Icera ritũ gũkũ itũũra-inĩ rĩa Ithere rĩcũngĩrĩirio nĩ ngumo nene ya gĩthima kĩa Mũnyũ kĩrĩa kĩrĩ ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Kaboga. Njĩra ya gũkinya rũĩ-inĩ rwa Kaboga ndĩrĩ iriga, kuona ndũngĩaga gĩkundi gĩa ciana kana andũ agima magĩikũrũka ngurumo gũtaha Mũnyũ nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma mũciĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ngurumo kũrĩa tũronio gĩthima kĩa Mũnyũ kĩrĩa gĩtherũkaga gatagatĩ ka rũĩ rũrũ rwa Kaboga, na ũguo handũ haha gũthondekwo wega na mahiga. Thengia ya kũhũthĩka kũruga, aikari nĩ metĩkĩtie atĩ Mũnyũ ũyũ nĩ ũhũthĩkaga kũhonia kĩhuti. Mũnyũ ũyũ nĩ wakoretwo ũgĩtũmĩrwo nĩ andũ matene nĩ mawĩtũmagĩra ta cumbĩ kĩrĩa-nĩ kũruga irio. Kuma itũũra rĩa Ithere tũgatuĩkania Ng'ongo kinyagia mũrĩmo wa Ngũngũ thutha wa kũmenyithio atĩ kũrĩ gĩthima kĩngĩ kĩa Mũnyũ o ta gĩkĩ. Peter Karani nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na nĩ aratarĩria makĩria ciĩgiĩ gĩthima gĩkĩ. Na different ya Mũnyũ ũyũ na Mũnyũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũkoraga kũrĩa nĩ atĩ ũrĩa ũkoraga mũrũga nini gũkĩra ũyũ na ũrĩa nĩ umĩte mwena thĩinĩ wa thĩ gatagatĩ ka rũĩ na ũyũ umĩte bandũ igũrũ ũriganĩtie na kĩruru umĩte mathiga-inĩ. Oho agatũtarĩria atĩ ona mahiũ no maheagwo Mũnyũ ũyũ. Ithuĩ tene nyuĩte kĩndũ gĩtagwo soda water, nĩ hũthagĩrwo rĩngĩ ng'ombe ĩna kĩbuti, nĩ nyuaga kĩbuti gĩgabũthabũtha, o ningĩ ona mũndũ bado no anyue na kĩbuti bado. Kuma kũraya na gũkuhĩ, andũ matiniaraga gũkũ kwĩyonera na gũkua Mũnyũ ũyũ nĩ ũndũ wa mahũthĩro matiganĩte. Cukuru ciũkĩte kũndũ ta mĩthako bandũ betagwo Kambare, ciana rĩu itarĩ ciona Mũnyũ kana mũndũ igua Mũnyũ akerirĩria mũno, magoka na mĩtũngi mangĩ magoka na tũcuba na magakua. Wĩtĩkio wa aikari a matũũra maya nĩguo mahonagia rĩrĩa manyua Mũnyũ ũyũ, ona gũtuĩka athuthuria a science marĩ na woni wao igũrũ rĩgiĩ ithima ici cia maĩ ma Mũnyũ ta ũrĩa ũĩkaine nĩ aikari a Kĩrĩnyaga. Gatagatĩ ka rũĩ rũrũ rwa Kaboga rũrĩa rũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ithere nĩho harĩ gĩthima gĩkĩ kĩa maĩ ma Mũnyũ kĩrĩa gĩathundũrirwo nĩ mũthũngũ hĩndĩ ya wĩyathi. Kĩũria kĩnene nĩ rĩ, mũthũngũ amenyire atĩ haha harĩ maĩ ma Mũnyũ gatagatĩ ka maĩ maingĩ maratherera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.